Ha twina mundu ugwitwo Zaki Kinuthia njamba ya ruriro wa kino wakwa na twina Madam Lydia Njeri ni turaniria na urucini ruru karibu sana thini wa tafarire ya kiratha angikorwo hindo wa nyitanira na ithuĩ ni tukwenda gukunyita ogeni muno ni undu wa gukorwo nyitanire na ithuĩ na gukorwo twendete una njira nene ati ukiraga ugatuika ni ithuĩ turi kwarahuraga na ni ithuĩ turi koragwo tugigutwara tugikumenyithia maundu ria maragithie na mbere kuhanika thini wa bururi uyu witu njitagwo Ndung'u wa Mburu ndi muboi wa Mbare ya Igi na gwitu ni kuria rari gicagi gitagwo Karatina. Turenda kwaririria uhoro wegie haha uguo gatheti ya People Daily headline ya muthenya wa umuthi tondu yugite atiriri explain Raila role DP allies tell Uhuru. Ino ni gatheti ya People Daily karatathi ka mbere na rugano ruru karatathi-ini ka namba 6 ati atongoria aria makoragwo meire mwena wa Deputy President William Ruto ni marera mutongoria wa bururi akorwo aki explain kana akorwo akierethera niki amanicite hindi iria augite hindi iria araugire ati ni makonsultaga na mundu gwitwo Raila Odinga na Raila Odinga ihinda riri ethiini wa thirikari ndani riu ri ni kurakiurio ciuria icio na ciuria icio ni njaga na nicio iragithie na mbere na gukorwo cikiurio ni tondu handshake iro ya mweri kenda mweri wa gatatu iria yakorirwe kihanika kana iria yakorirwe kinyitithania Raila Odinga na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni enyenyetie kiama kia Jubilee. Very good. Yuma thiko ya mbere ya icera ria munini wa mutongoria wa bururi William Ruto mwena wa Gicũa-inĩ icera ria mbere irie kaunti-inĩ ya Lamu na murumo munene wegie direct ya kura ya mawoni. Ruto akiheana murugamo muhiu wegie kunyihanyihia namba ya kaunti kuma 47 nginyagia 12 kugerera kura ya mawoni ta uria kwendekithitio ni mubunge wa Ndia George Kariuki. Kazi ya serikali ni kulinda haki ya kila mtu, kuhakikisha ya kwamba hakuna dhuluma kwa mtu yeyote. Na nyinyi watu wa Lamu msitiwe wasiwasi na mtu yeyote. Lamu hii hakuna mtu atavunja kaunti ya Lamu. Mubunge uyu endekithĩtie gucenjio gwa gĩcunjĩ kĩa 98 gĩa gatiba ya bũrũri guthondeka mweke wa gucagura senators thĩinĩ wa kaunti ici 12 umwe mũndũrũme na ũcio ũngĩ mũtumia na oho kũnyihio kwa bunge cia kaunti. Ruto akiuga Kenya ni matuire itua rĩa guthondekwo gwa thirikari cia kaunti na gwikinya rĩa kucinina rĩtigũkorwo rĩkĩhĩmbĩrio kuona matunda motambũrũkia wa mahinya ni makoretwo makionekana. Tuliamua ya kwamba tutatoa mamlaka, tutatoa rasilimali kutoka Nairobi ije Lamu, ije mashinani. Hakuna uamuzi mwingine yeyote itafanywa eti kurudisha mambo ya ugatuzi kutoka mashinani ati iende Nairobi. Na wabunge makiria ma 15 kuma mwena wa Gicũa-inĩ matongoretio ni mubunge wa Malindi Aisha Jumwa na mũrũnawe wa Msambweni Suleiman Dori mugite nderetio yothe ya kunyihia counties thigukorwo ikiyukio thĩinĩ wa county yo. Hawawezi kuturudisha nyuma tulikotoka. Na mimi nataka niwaambie kama wasema wanataka serikali inclusivity, nataka niwaambie majimbo yetu 45 na 47 ambao tuko nayo yabaki vile vile. Riri ni icera ria gatatu ria munini wa mutongoria wa bururi mwena wa Gicũa-inĩ kahinda-inĩ ka mĩeri 3 kuria koretwo akĩarĩra kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Icera-inĩ rĩrĩ Ruto atanyĩtwo kũgenda kaunti-inĩ ngũrani mwena ũcio arĩa mwena kaunti ya Kilifi kuria atanyĩtwo gũkinya igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ munini wa gavana wa kaunti ya Kilifi Kenneth Kamto mũthĩ wa gatatu kiumia gĩkĩ. Gerifotera Kameme TV ritora kwa Nũngari wa Kamau. Macio ni maundu mamwe maria marenyenyia kiama kia Jubilee horo wigie gucenjia katiba tondu ni turaiguire hindi ria mutongoria wa bururi arari kuria mwena wa Githumo ri hindi ria arathiete mena mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni araugire ati uhoro wigie winner takes all no nginya ukorwo ukirorwo ringi ni ukiuria kinene ni atiriri undu ucio ni aramanicaga ni ara support referendum
kana oyo ni siasa arahuraga tondu arakiri kuria mwena wa Githumo. Kiu nikio kiuria kia mbere. Undu wa keriri ni ati andu a Raila Odinga andu a William Ruto ni maroria mutongoria wa bururi akorwo aki-explain niki Raila Odinga areka thiini wa thirikari ni wira uriku akoragwo akiruta. Tuhurire thimu namba ni kifungu 7 kifungu 21225 kana 6 kana 7 kana kifungu 735 788 reke twaranirie rucini ruru. Reke nyanjiririe na haha hegie referendum. Tondu story na referendum Madam Lydia ni tumiyariririe muno. Riu ni turatuika atiriri mundu gwitwo William Ruto arauga uhoro wegie kubunjania counties uri ihana ihinda riri gutiagirire. Undu ucio kuona atio? Well, no jugire tari uhoro wa counties ri uhoro wa counties ti muru. No uguruki uria wikuo wandu ta nituge for example governors gutika ati ni agia na county yake amitwarage uria kwenda akaitirira mbeca kuria guothe kwenda. That is the negative part of it. Otherwise ugatuzi ucio wokire ni mwega tondu maendeleo na especially kundu kuria kuraihu uria matonaga mbeca kana maundu ma guthie na mbere. At least maundu ni macenjirie kuri counties cingiuga maundu mao ni mathire wega. No riu haria hokagira thina Kiambu ni imwe ya county icio iria cingiuga maundu ni mathiete wega. Well, tutingiuga ni mathiete wega oguo no riu ndeuga kundu ta North Eastern kuria gutakinyagirwo ni kiriari ni maundu ningi andu ni matuikite ati othe mararora Nairobi. Iyo mundu othe akirikia cukuru meciria make meciragia uria gukinya Nairobi no at least ni gwathondekirwo wega na kuu mashinani andu ni marahota kuruta wira. No undu uria utakoragwo ni okay kiundu giki ningi ni takiongereire ungumania tondu riu mundu atuika ta governor atuikaga we niwe urarora mbeca ciothe cia county iyo. Uguo no ahe andu a uria kwenda kaneke maundu maria hau no harehaga thina. No ugatuzi mwe wenyewe ungithii in the right way gutire is the best. Eyo ni the best idea. No ria waumire nayo ari na idea njega. No riu ni hekwenda harorwo muno na andu aya makaigwo on their toes. Mamenya atiriri ti mucie makirwo na kuu ati mateithagia andu ao kana mekage maundu maria o marona ni magi you know control ya government ni very important. Ni agirwo hakorwo na njira ati ono korwo andu aya ni matwikire nio anene a county ni gukwenda thirikari ikaroraga muno andu acio. Yes. Munini wa mutongoria wa bururi Bwana Zaki akauga atiriri, we are focused on making devolution work better by channeling more resources to counties. We cannot fault devolution so that we go back to a centralized system of government. Ni areganite no horo urathie na mbere na gutheremio ati county ni ciagirire kunyitithanio imwe na imwe ne hindire tugukorwo tugika referendum nigetha county ici ikorwo cikinyiha. Undu ucio ni ukuona we ta twagirire gukorwo tukidiscuss uria county cikunyitithanio imwe na imwe kana ukuona uguo ni gute? Ikigatire ndugu nyambiri na kuga meri ya mundu wetiro Ruto ukundu wetiro Lamu at best meri populist tondu gutire mufango we NASA we Jubilee we NRM we Democratic gutire mufango guku thi urenda kunina counties tondu uguo arauga tiguo wajuria we wajuria horo wa kunyihia. And that's a good question. Uguo tiguo aramerire kuria Mombasa. We aramera ati sisi tutakataa mpango yoyote ya kuondoa ugatuzi go centralize thirikari. Gutire mufango ta ucio. Ona Raila ndari naguo, Mudavadi ndari naguo, Kalonzo ndari naguo, Uhuru ndari naguo, na gutire mundu bururi uyu urahingura kanua akauga to recentralize thirikari icoke gatagati. Nobody. So telling them what he's telling them is just simply populist. Niko makenia tari mundu yuka munangari oya tirire kana tuga nioka kwanyukia bu data hizi Kiambu ni ndo misaire mwena ogorori kuguka mundu igana. Mimi nasema Kiambu county maziwa itakuwa inatoka kwa mifereji ya maji. Guti mundu tangikena aigwete mifereji ya maji rutaga iria iguragira tapu hali akaruta iria ni alafu nasema shamba zote ziko huku zitakuwa zinaleta mimea. This is useless. Takire guthia gatiria kiri guruta mimera takire kindu kingi. You just want to excite the people. Na icio nicio siasa iria cirathukia bururi witu tondu mundu okaga kundu akahenania. Ugoka taru ukamenya guku thina uko uriku ni ngage. Nasema kutoka leo miguu itakuwa nyeupe kama ya watoto. Adorero gumani tu ni ndutu. Hado uruta solutions yore maundu megwikwo. Nyambiri na kwira andu mathuthikiriria kiroko.
gutire mundu na mubango wa kunina counties no kwena mubango wa kunyihia na hau niho wajuria ku gucokeria kiuria giaku yes counties ni cinyihio na ciranyihio atia 1962 hĩndĩ twa endorse 1960 hĩndĩ twa endorse Lancaster House Conference Constitution ĩrĩa rĩu ya tũreheire wĩyathi thirikari yahanaga ũrĩa tũrenda ihane suggestion iria ciĩkuo rĩ nĩ atĩrĩrĩ thirikari rĩ yarĩ kwa na central government kwa na regional government na regional government rĩ ciarĩ ciĩkuga atĩrĩrĩ andũ nĩ meyathe na hĩndĩ no gũtwara na senate ya mbere idea cia kuga nĩ gũkũgĩa na regional government andũ nĩcio matarĩ maranyita toria andũ arĩa me haha morie tarĩ ũndũ wa mbere magavana maingĩ especially Mount Kenya andũ mamona makarĩra andũ maihũirwo nĩ matũkũya na reke ngwĩre gũtirĩ hĩndĩ mũingĩ ũngĩkorwo rakarĩtio nĩwe nĩkĩ kĩratũma ithuĩ tuge tũragana mugavana wa Makueni na andũ othe makamũgana nginya arĩa me kũu senator me hamwe women rep me hamwe county assemblies metagwo atia MCAs me hamwe mũingĩ wa Ngai me hamwe makanitha me hamwe nake governor nĩkĩ kĩu arĩte gĩtangĩrĩo nĩ arĩa tũthuraga ũndũ wa mbere governor wa Murang'a Kiambu Embu Meru Tharaka Nithi Naikuru Nyahururu Nyandarua Laikipia gũkũ kwanyu Kiambu Nyĩrĩ magavana mothe ma Mount Kenya governor othe ikaraga Nairobi nĩ gũte tondu devolution envisaged kana yarotete nekona governor wĩra wake nĩ wa gĩcagi kũhingũra matũra kumakoria ugo ndego mogikaya Nyandarua wangeci agacaite muno haha ati atumia matirahota kuumiria waru ni bara guthuka meciria ma gukorwo governor no korwo aikaraga Nairobi mau ni meciria ma kuenda na meciria ma ndoko no go ni kugatirire ndungu Nairobi no ko ina mucie na direga ma governor matire mecie Nairobi yes but that's not where you are every Monday to Sunday you in Nairobi uhuraga thimu uguo uhurage uragia MCA speaker ni okire haya kauria you serious you're doing nothing in Nairobi ko ikiuga atirire county ni nyihio na ikonyiha na kuga atiriri tweka census ya 2019 ndunguri tondu mustraikire tugeka kindu gĩetirwo referendum 2020 tweka census ya 2019 let us be honest bilioni iria ciratwarana gũkũ Garissa 10 na kwanyu Kiambu mũrahe 11 na muri andu milioni 1.3 na Garissa kwina andu 300,000 mathiete muno ri undu wa mbere abunge megi uko makiaria thaa ici ndungu ni horo wa gutarana reke riu gitarana no theri hindi yo kinitwa hingeciro andu magerirwo sumari na marehagwo na fundo tuko na barathi nyamu ngamira magicoka makigirwo Ethiopia ni andu a Masabit na moyale na ku andu magioka magaitire ukaigwa county irero ina andu milioni 1 on the ground county ina andu 200,000 andu aitu inyi murathikiriria umuthi rurire rwanyu rutigotura rucayaga na ni mwathurirwo moke Nairobi mwarie mubunge na ndagi ukorwo atekiorio bara cia na thitima ndakurire gutire mubunge wi bara gutire mubunge wi thitima gutire mubunge wi mai it is a lie wira wao ni gukora Nairobi gutuhitira maundu mathia magithukaga bilioni 10 gwitu turaheo bilioni 3 Murang'a niguo ugacoka kaigwa Wajia iraheo bilioni 10 my goodness na turi andu 800 haha andu ni 150 Wajia. These are the questions our people should be asking. Niguo county nyihio Wajia ni nyitithanio na Garissa mumahe bilioni 10 yes okay Murang'a niti guo gwehana oko ni Tharaka Nithi muraigwa ni yanyiha muno ri murenda kumikia Ebue kana murenda kumikia Meru kure mukumikia ri ongererai mbeca kuu ni tutige kuhe mbeca miti ni tutige kuhe mbeca tiri ni tutige kuhe mbeca kiria ithaka ni tuhe mbeca andu Nairobi ri ithire heagwo bilioni 10 na icio heagwo because they are people Murang'a Kiambu andu aitu makirite ki itarano ni theroka urego mubunge 2019 niguo tureka census mundu tigwete hihi akiaria no kuria Moses kuria give it to him ni tiguanaga muno no rekerere kihoto kiunaga utamugete na riu ri wa mwego gaciro ta wa muru ndratha ithandu na mathikiriria thaa ici tondu ni mokirite ndona Facebook makinjira maundu maingi ma Ruto ni na cia Ruto ndikwenda kuigua na hanini cikegwetwo bururi tondu ni ciaca areka we ni kuhara uhiya muhiki na mundu akiuha muhiki gutiro ndatangiuga nima githire tanginya na nyina akagwa ne kugira miguo githaka na ngiona mbuku kana thegere ihitukite mbere yake anginyitwo na guku angiuneka ki maguru maundu mo mothe Ruto roiga ni matuhu na nie na tutire hamwe nake kuria ciuria cia niki raira areka thirikari-ini ri arendeke atia abotige tukinya hau mundu gwitwo mutongoria wa bururi Lydia ri muthenya wa kana last week hindi ria ri kuria mwena wa Githumo neugire Raila is in government ihinda riri Raila thirikari-ini na ni makonsultaga o muthenya
riu andu a William Ruto kana andu aria makoragwo megemeire mwena ucio wa William Ruto ni mokirite magoka makuga atiriri haha ri tatwirei atiriri mundu uyu to niwe turarumanaga nake na niwe turahuranaga nake na niwe uratumire githurano gitu gikanjwo ri riu turerwo ethirikari-ini ri niki areka hena mahitia ma kuri uguo. Well, okay, ndikuga hena mahitia no ona ni no ndiroria as a person no uguo no ni undu wa mbere ekire mwega ni thayo ucio arehire ucio niguo twari na bata naguo thayo ucio na andu gukorwo me united. Thayo uyu ni gukorwo permanent toro ekegwira kire gatuma njuri uguo tondu riu ri haha warora ri o mundu ena mubango wake. Uhuru ena plan iria nayo ya kunyitithania bururi. Raila ni tutiramenya biu plan yake haha ni iriku kana kunyitithania bururi kana ni 2022 maitho make marorete. William Ruto ni turamenya we akifuata uria boss yake aramwira na acoke arore maitho make me hari uguo 2022. Haha ri we ni ukuona hena sincerity ya maundu maya marauga. Well, whether there is or not ni uria ndirauga ni atiriri as leader at least twina thayo ndwe 2022 tutikarite ndwe thaici turaikara niguo the most important to me. The most important ni thaici ati ni hotaga kuma nyumba gathie kumathira ciana ite kuigwa mahiga makihurano na gukutia gasi cienako. Me I look for to I live one day at a time jikara muthenya umwe at a time koguo thaici ni ndiragena muno na uria ndironire Uhuru athie kuria kunywa gacai kwa Raila ucio ndu ndurangenirie personally na ni kuonania gutire enemy politics kwenda enmity andu ni maikare maturehetwo tha ucio mwaka umwe iri tatu hindi yo yakinya ri ni tukamenya uria ugaikara tutaelewa. Zak ndungutareke ngurie na ringi ni njigwa ngicaya kuma Ribarori guikuruka Kirinyaga Road gucoka guthie Nyamakima gucoka guthie na guku Mathare uingire Kayole uingire Bakasi uingire Kibira yo turari horo wayo uthie na guku Kilimani STC korogwo na guku kundu niko agikuru mathukumaga no nduria urari thina munene muno wigi agikuyu ni hahu icio redia aragweta ati kinya ndugiuka tauni atumia matiroka tauni tondu mutumia anake nitoroka gataithio ni wita kwanza ndake na muno hindi yo na ndia chanuraga njuiri tondu nie riu na ndari nie ndaugite atiriri nie githedi Nairobi ino no ngade na option ya gucoka gicagi nie ndiukite guku ati ndi na option ya gucoka ndaingatirwo gicagi ni ukia na ndigacoka kuo itaiko ngathie kuhuthira kiria thukumi uti ndi na bia chana na gicagi na ucio niguo roho wa ndore me Nairobi ino atumia ere me guko Nairobi ri mangiari na gia kuhecia na mangire gicagi mokire guciethera kundu kuriku tondu ko irio cikuoneka athuri arĩa megũkũ Nairobi atĩ matindana gũkũ biacara na Ribarori andũ arĩa matindaga gũkũ Nairobi magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua matiumire gĩcagi matigĩte indo no by the way mĩtũrĩre ya gĩcagi nĩ mĩega mũno inyuĩ mũratũthikĩrĩria mwĩ gĩcagi mũmenye kũu nĩ kwega gũkĩra kũndũ kũrĩkũ gũkĩra gũkũ nĩ kũhiũ gũkũ nĩ werũ wa mbĩa gũkũ ona mũndũ athũkũmaga na riũa no karĩa na riũa tondũ wathiĩ kũrĩ ũguo ũhurũke nĩ ũhũtire nĩ wĩtirio mbeca cia nyũmba. Nairobi kwanza ndo marathikirio mere turi haga nginya gwetaithia we pay everything koguo uko weti henda gucunga mundu gucoka gukurugama mbere yaku ri ucio mutingiari ega koguo nie ndiratura na nyori na thimbu hindi yo kurahana goguo ndakora mundu andugamie marago gucamura ndakora kirugamia mundu ndimurie iwe ni raigwo ndoigai anjira atiriri ri arute wira wake we uramurugamia na wira wake ni gukugutha na kyo igwa tukirwo twetagwo kiama giake kia kiugetagwo gia kurangira matura tondu tutiendaga biacara citu iharaganio tutiendaga andu aitu mare mone guthie wira oko ni atumia aitu na iretu aitu tutiendaga mage kethayo wa guthie Nairobi ndaira ri mundu umwe tu ri aroka gu bururi uyu aroka aroiga atiriri ndamwira nama mutikagio ringi guoko niguo ndungutereke nguri ona micino tumite ri neno twinayo ri niki kingi turuagira tiga thayo atiri let's be honest niki twendete ona muthuri na mutumia na ciana tiga thayo no ri uri na hena reasoning yeho na kiuria kiria nguriti hau kabena ni atiriri thayo uyu uri ni permanent exactly handshake ino ni sustainable tondu turorete 2022 za no guo ndungureke gucoka na handu ha hena siasa nyingi muno iratha na ni wega reke ngurie koti kugaithania ri no kugire na 2022 no kugire ni kugire na ma siasa gutikoragwo na sustainability siasa gutikoragwo na permanence siasa gutikoragwo na honesty siasa uko na kindu kimwe getirwo INTEREST interests guti kindu kingi we are cheating ourselves Uhuru the Australia nawe
interest yake ti no gatuika president ti uri agatiga maundu mahana ti no ugathia ti ciathire interest ya Uhuru tha ici ni tamu yake ethire na thayo wira uria angenda kuruta oko ne ko manage arute maundu mau mangi mothe ati agaciathire caikurukire maundu no so interest cia Raila ni iri gucokerie interest ya Uhuru ni thayo interest cia Raila ri ni iriku 2022 no gugituike atiriri ni mbeca heirwo niguo haya no gugituike atiriri ni arenda gite gya 2022 hari maundu mau mere ndagweta ri either ni mbeca heirwo ahorere kana ni 2022 arenda igwithania na ruriri ri reke ngurie interest icio igire ri cirahingana kinieta muikari wa bururi cirahingana kingietha mbeca cia kuria cirahingana kingietha meramano angikorwo kugeithania kuu kuria iguru guku thini turahota kurura ri na tugacenjania reke ngwire kaundu ndiario ni mundu urutaga wira Kisumu fegi na ndirero ni mundu ungi urutaga wira ofisi cia thirikari ngihunguranga reke ngwire ndumu tension ile rari ofisi cia thirikari mujaruo na mugikuyu turakinyita handu tungitemana ndigukuhenia manigo tutoka kuratuthũkaga nginya wa ofisi ndungithie na thayo urathie ona ma secretary wakihituka ri ukigwa menyire no gutuano urathie uri atumia niguo na guku ri mugikuyu tha ici ndio matwitaga atia matwitaga jarabun ni kuga atiriri andu awaru ikuringana kire turiaga jarusi ta jarabun tha ici turaria na ona Nairobi no mere matuhurire thimu tondu ndio nicikwambia kuingira gutiri mundu ararangira biacara citu ta mujaruo gutiri mundu utwendete ta mujaruo tha ici turaria ndungu tereke ngurie angikorwo ni turahota gwika uria turekana niyo maracenjania mbeca na ithuĩ ri na ni marahota gutwita jarabun na makoiga tutikahutio ri niki kingi twiko tugietha rurire biu Ruto aiko arenda gite gya 2022 ri gutiri mundu mugiritie first of all hatire na right ya andu kuria niki Raila areka thini wa thirikari tondu hena kiama kia Jubilee ri ni giathurirwo na gigithurwo legitimate maita meri mutongoria wa bururi niwe president uria tuthurite mundu uyu gwitwo Raila Odinga ri by virtue ya gutuika ati hihi ni ara control andu milioni 6 nio aria mamuikirie kura rita ya mbere ri ugatuika ati riri uyu riu niwe uragia bururi ungi ati no nginya akorwo akingĩrio thini wa thirikari na turaigua ati riri mundu gwitwo Uhuru Kenyatta akiuga ati riri nginya katiba ĩno ni twagĩrĩire tumirore ringi nigetha uhoro uyu wa winner takes it all ri uthire kana uthire biũ kaimana hatire na haki ya kuria Raila niki areka thirikari-ini na niwe twamenyaga niwe twarũga nake hindi ya gĩthurano rithia well no nitugukiuria no kwanza undu umwe ndiramenya no na 2022 mundu akorongerire miaka Didi agakorongerire miaka akinye hari ariri akaongerera miaka wetigarite nake Raila all the same ona nika kona abu hindi iyo yes we are growing old na gutire mundu gutura hau permanent you understand koguo ri nitutige ona tuoria no tukiurio na tukirwo itwero ni gwika magikama ku state house tugitikire uguo no the fact remains ati we are growing old na keno arathia everybody is expiring gutire mundu tari na expiry date koguo tutiagirwo wikaraga na wasiwasi whether ni ati areka kana ni ati as long as twina thayu muthenya ucio wakinya nitukamenya uria ugaikara ndungukirikanio kiuga atiriri ngimuriha utanajuria bonyitirire ro nyabe nyite uguo bomenyite ro gathitima twambe tuwe thimu okay niguo haya thina mbere na gutuhurira thimu mwiroreri kifungo mugwanja ya kifungo igire inya ithano kana ithathatũ kana mugwanja kana kifungo mugwanja ithatũ ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatũ tuwe thimu itu ya mbere rucini ruru Kameme TV munyiro wa waya ni ucio good morning sir morning uri okuwe wega yendire okuwe wega ukudika ukwenda gutwira ate rucini ruru ngitherie zaka ngitherie zaka na madam ni twageithika muno etagwo Lydia sawa ni makigeithike hamwe twageithika riu ni ngingira thiini wa directory ndumwona ithu kiuria kitu turatwiragia tondu reke ngwire ndumu kindu kimwe mutingitura murwa na mundu hello thie na mbere turakuigua munyiri mutingitura muthogorana na mundu na muture muruite na mundu mundu acoke oke aigire thiini wa nyumba yaku na ndiramenya kindu kiria aikundikiire koguo ni wega uguo ndutwaroria na tukauga atiriri ni mathayo ni wonekire na no wega thayo ukireho no mundu uyu ndukuona tari kaundu keho ga 2022 arenda ithu tukakiuga atiriri no wega thayo ni mwega no ningi thayo ningi ndungu ngikioneka ri
na Wanjikũ no mũhũtu ndarĩ ya tukona heno hinyiriria tondu hĩndĩ ya mũndũ arĩ na mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩtuonaga mũno agĩtetera andũ rĩu ndũng'ũ tũrĩa hinyĩrĩrie mũno nĩ tukauga atĩrĩrĩ ana kabata angĩkĩingĩrie nyũmba ĩyo ĩ aikare mwena ũrĩa huhage biringi tondũ rĩrĩ kũngĩgĩkorwo kwĩna thayũ na wĩ mũhũtu ndũng'ũ rĩ thayũ ndũrĩagwo. Aya, thengio mũno Mũnyĩrĩ, tinda wega. Aya. Gĩa mũthenya mwega wĩna umithio. Sawa sawa. Reke tuwe thimũ ĩngĩ. Msadi, Elder Msadi. Hello my brother Ndung'ũ wa Mbũrũ. Ũhoro waku my brother? Gũtirĩ na ũru nĩ ma nĩ kirosu kuma mai mahiũ. Nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ rũcinĩ rũrũ Msadi. Ndũngĩithĩrie tongoria cio mũno na mere nĩ mararuta wĩra mwega kameme rũcinĩ. Nĩ twageithĩka mũno. Njuge atĩrĩrĩ Ndung'ũ. Ithuĩ tũtekaga hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mũtongoria ũrĩa ũraria maũndũ marĩa ithuĩ maratũhutia. Na no nyende kuga atĩ he kĩndũ gĩtagwo tũngĩrora atĩ mũndũ ũrĩa rĩu ũkaheo kura rĩ ndakaheo atĩ tondũ nĩ ũrĩa akoretwo akĩaria mũno kana nĩ ũrĩa akoretwo agĩũka mohoro-inĩ o mũthenya Ndung'ũ. By the way rĩu ona he hĩndĩ tũroraga mũndũ ũrĩa ũkoretwo silent mũno akĩrutĩra wĩra na kũu underground, rĩngĩ ũcio nĩwe tũkaga tũkamũhe kura na tũkamũkĩria na njĩra nene tondũ nĩtuonaga nĩ performer. Koguo niĩ no nyende kũringĩrĩria mũno deputy angĩhota atige kũhũmani na andũ aya marahũmani nake we ehorerere rĩ tondũ ona maandĩko maugaga icokio ihoreri nĩ rĩega mũno gũkĩra gũtinda ũkĩgiana na maũndũ mangĩ. Wona nĩ ũrokĩrĩrwo we ũkahorera. Niĩ no njuge ahorere ũguo na angĩkorwo Ngai nĩ augĩte nĩwe ona ategũtinda akĩrũĩrĩra tondũ ona erũĩrĩra Ngai augĩte tiwe Ndung'ũ. Arabu haha counties rĩ counties Ndung'ũ wa Mbũrũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũratũhutia ithuĩ ta rĩu niĩ ndĩ county ĩrĩa ndĩ ya Naikuru ona ingĩigua nĩ ĩraga we nyitane na ĩngĩ ya Kristo niĩ ndingĩrega tondũ nĩ ndĩramenya ũndũ ũrĩa ũgũtũteithia twĩ bũrũri no ũguo Ndung'ũ nĩgetha tũkorwo twĩ haha atĩ nĩ tũrahota thirikari nĩ ĩrahota kũgayania mbeca ciao tondũ ona nĩ tũringithanagĩrio hau nĩ Zaki agatwĩra atĩrĩrĩ atĩ bũrũri ta wa Amerika nĩ mũnene mũno na counties iria wĩ nacio ti nyingĩ. Koguo niĩ maũndũ ta macio no ndĩmasupport tũnyihanyihie county na tũnyihanyihie maũndũ marĩa mangĩ maratũhinyĩrĩria nĩgetha bũrũri tũhote gũkũrania hamwe Ndung'ũ wa Mbũrũ. Aya, thengio mũno Elder Msani kĩrobi nĩ ũndũ wa thimũ yaku na ũgeithie mũno andũ a Maĩ Mahiũ. Asante sana Ndung'ũ na mashabiki othe mageithĩke Kameme TV. Asante. We baba. Kwero atia baba. Uthire na ũru na hanini babae. Rũcinĩ rwaku rũhana atĩa? Rũcinĩ rwakwa gũkũ nĩ rwega biũ. Ciro na Ivas kubwa rĩo hau. Arĩa kuo ndarĩ na kaũru na actually nĩ arandũmĩte ngeithi nyingĩ mũno na ingĩ ngwĩciria wagĩciamũkĩra nĩ ciakwa hau thĩinĩ. Cheers, nĩ thengio mũno. Asanta, ũkangeithĩria mheshimiwa Zaki hau. Nĩndageithĩka baba itũ baba. Thengio mũno baba na madamu Lydia. Yes. Gacokia ngatho mũno nĩ kwaranĩria na inyuĩ rũcinĩ rwega. Na ithuĩ tũgakena mũno. Na nderetia mũthenya ũmũthĩ yoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩkĩo tugaga Kameme ithuĩ gũkũ tũtigathenga. Mwaragia maũndũ marĩa marahutia Wanjikũ na maũndũ marĩa mangĩtũma Wanjikũ ateithĩke. Nyingĩre thĩinĩ wayo marahiũhio. Gwakuo thĩinĩ. Njuge atĩrĩrĩ Mbũrũ itũ. Ithuĩ ta Wanjikũ rĩ. Ngwĩciria rĩrĩa hĩndĩ ciothe gĩthurano gĩekwo rĩ. Kaingĩ nĩ ithuĩ tumiaga. Ũhoro wĩgiĩ Raila gũkorwo thirikari-inĩ rĩ. Na ũhoro wĩgiĩ thayũ ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ. Niĩ no njuge nĩ wega Mbũrũ. Na ndauga nĩ wega na njĩra ĩno nyitwo wega haha. Wa mbere nĩ tũkũririkana hĩndĩ ya gĩthurano rĩrĩa gĩekirwo maũndũ nĩ mathararire mũno na mawĩra magĩtharara. Ngahũra mbica Dithemba ĩrĩa ĩrarĩ ho rĩ. Ihinda ta rĩo mũndũ gũtirĩ wĩra twahotaga kũruta ona ũmwe. No thaa ici ũguo mũndũ nĩ arahurũka wĩra-inĩ gwake. Na akaruta wĩra na arahota gwĩka maũndũ make na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo rĩrĩa Raila thirikari-inĩ rĩ. Reke kũgĩe na thayũ. Ithuĩ tũtirĩ na bata kana reke maikare ũguo no ithuĩ tũkorwo twĩ na thayũ gũkũ nja Mbũrũ witũ. Ũguo ũhoro wĩgiĩ Raila gũkorwo thirikari-inĩ na thayũ ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ngaũnyita mbaru. Naguo ũhoro wa kaũntĩ Mbũrũ rĩ. Niĩ ingiuga korwo no inyitithanio nĩgetha ona mũrigo ũkĩnyihĩre Wanjikũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ.
hau akire ho nio na ningienda muno thengio muno nikei wa Naivasha guku mwana wa Naivasha na atiriri mburu gwendithirie thiguku njega na macambiki mothe ma timu rikiratha na kameme furatani te othe ngai aturie kameme na tore na njira nene muno ihinderega nikei uri omwe. Asante sana Kiai wa kuria mwena wa Naivasha ni thengio muno ni ndu wa gutuhurira thimu. Asante sana baba. Nawe ugie na Christmas njega na thiguku njega tugithie gukungwira guciarwo kwa Jesu Kristo na gatue thimu iki. Kameme TV hello. Wala te ndo wa buru. Gutire uru hanini gatheru uhoro waku. Gutina ukai na gatheru kuma kama ya ndeto rwa furai. Thengio muno ni guthie na mbere na gutwikirira bloko. Wono ito kama gwira na injikagira kama MTC bloko. Na ndo ngathi ngimera gutie TV ngeigo tiga kama MTC. Asante. Ngegeria safi hau na radio. Izoga ide kama no. Twa boge ga ndere tinire ka jibu ya tiriri. Nira ira rira magaithanire na uhuru ndakenire muno muno ndungu wa mburu. Tondu akenya ithuĩ twendaga thayu. Tariu ndungu wa mburu nyambe ngwire ri. Ta mwena witũ wa Kamae he njaruo ciandĩkĩtwo nĩ andũ mwena witũ wa Kamae kumarorera ng'ombe ciao. No rĩrĩa kwarĩ na gĩthĩna kĩa Uhuru na Raila ri. Njamba icio ciaikaraga ikĩhahũragwo nĩ gĩkũyũ gitũ. No rĩrĩa mageithanirie ri njamba icio rĩu ikoragwo na thayu ona twaragia nacio igakena muno muno ndungu wa mburu. Tondũ ithuĩ twendaga thayu na Mũkenya harĩa arutagĩra wĩra kwarĩ na wagaguo koguo raigua cati akiuga. Njuge atĩ Raila kũingĩra thirikari-inĩ niĩ ndonire he wega. Nĩ tũtiga gwĩkĩra mĩhĩnga atĩ harĩa mbere nĩ hagakorwo na thĩna nĩ tũhoe hagakorwo na wega. Niĩ ũguo nĩguo nguona na yanyu nĩ njega mũno ndũng'ũ wa mbũrũ na njĩra macambĩki mothe atĩrĩrĩ. Mweri 29 twĩkwa wa kĩgogo-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Tũkĩmũnyitĩrĩre ndũng'ũ wa mbũrũ. Hau naho. Thengio mũno he mũthuri nake wendete cũũ yaku mũno wĩtagwo Wachĩra endagia mbucĩrĩ handũ hetagwo Kĩracai. Endete cũũ yaku muno muno endagĩria andũ nyama ĩkĩrĩte Kameme TV. Mũgeithie muno no mwene tũmwendete muno na nĩ thengio muno gatheru nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Asante sana. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba nĩ icio ci haha ũguo TV-inĩ yaku haha ũguo ici namba na haha ũguo icio nĩcio namba iyo kũhũra nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria kana ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya ndũng'ũ mbũrũ like page iyo nĩgetha ũcoke wandĩke comment yaku hau tũthiĩ na mbere na gũcithoma na ndĩrenda rĩu tũthome message cigana ũna iria ũkoretwo wandĩkĩte kũrĩa ũguo mwena wa Facebook na Twitter na kũrĩa kũngĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ meciria maku rĩ megie ũhoro ũyũ mahana atĩa tũrenda gũthoma message cigana ũna kuma harĩa ũguo Facebook kamũira cituĩkĩte tayari rĩ he point ũkwendaga kũmĩkia ugatirĩrĩ ndũng'ũ kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ Bible ĩrĩa tũthomaga ithuothe ta Kristiano he gĩtonga gĩaikirie maitho mũgũnda gĩkĩona maciaro mahĩmbĩrĩirie kũhĩmbĩrĩria gĩkĩona mũgũnda wĩruĩte no nĩguo ndĩrenda kwĩra andũ arĩa maragiana na Ruto na andũ arĩa Ruto na andũ arĩa maragiana na Ruto na haha nĩ andũ erĩ tũrari ũhoro wao tũrari ũhoro wa Raila mwena ũyũ na ũhoro wa Ruto mwena ũrĩkũ tondũ acio nĩo by now nĩo marenda gĩtĩ by hook and crook rĩrĩa kĩonire ũrĩa mũgũnda ũciarĩte rĩ gĩathire mũciĩ gĩkĩhiha matunda gĩkĩra ngirathi-inĩ gĩkiuga ta-inĩ iyo tonga wakwa na kĩo tarorai ũrĩa mũgũnda wakwa ũciarĩte gĩkĩra ngombo ndamwĩra mũthiĩ mwaramie makũmbĩ mũmomore maya meho mwaramie makũmbĩ nĩ amu matunda maciaro na magetha marĩa me mũgũnda matingĩiganĩra ikũmbĩ rĩrĩkũ Ngai augire atĩa Ngai akĩrakario mũno nĩ meciria ma gĩtonga kĩu nake agĩkĩra nawe kĩrimũ gĩkĩ ũtukũ nĩ ndĩroka na ndoka kũgĩra muoyo gũgĩkĩa maciaro marĩ mũgũnda no gĩtonga gĩtiarĩ kuo mwĩrĩ na muoyo ciarĩ ngũrani hagacoka hakerwo atĩrĩrĩ ũngĩthoma ibuku rĩa Jeremia haleluya mĩbango ya andũ ĩkoragwo ĩ atĩ mbarathi ciathiĩ mbara kũhotana na cigekĩrwo magũrũ cigathondekwo na ikahurwo njuĩrĩ cithiĩ mbara na hiũ igathondekwo no nĩ Ngai ũheanaga ũhota ti mbarathi kana we ũrũi waku ti mbarathi ũnyitĩte hau matũ kana kĩrũhiũ kĩu wĩna kĩo njora Ngai nĩ ũheanaga ũthamaki Raila mwena Ruto reke ndĩmwĩre maciaro mekuo tondũ nĩ ithuĩ marona aikia kura nĩ ithuĩ marona nĩ ithuĩ mbembe na nĩ ithuĩ mũhĩa nĩ ithuĩ mwere nĩ ithuĩ matunda nĩ ithuĩ maũndũ mothe na tũihũrĩte mũgũnda tondũ rĩu rĩ kura nĩ milioni 23 by 2022 tugakorwo twĩna 25 registered million voters
nĩ ithuĩ marona twĩruĩte na nĩkĩo ũrona makĩiganĩria ciugo makĩranaga ciathire cia ikũrũkire makauga mũgũnda nĩ mwega rĩu marenda makombe meke atĩa mararamio niĩ ndikwĩra ndigũthaitha Ngai okĩoe mĩoyo yao no nĩ ngũmathaitha meige moko-inĩ na magũrũ-inĩ ma gĩtonga maririkane ona kĩarĩ no tonga mũnene atĩa no hoti mũnene gĩtiarĩ kuo niĩ njugaga ũũ niĩ ndikwĩhĩta na 2022 tondũ maũndũ nĩ merĩ andũ maigaga ngarũgama gwitũ ngakona maũndũ matatũ ngakorwo ngĩka 2022 either nĩ ngarũgama gwitũ kana nĩ ngaikia kura kana nĩ ngakampeni na arĩa makarũgama either gwitũ kana bũrũri nĩguo no nĩ maũndũ maradipendi na Ngai maũndũ macio maradipendi na Ngai kũngĩgokĩra mĩhũmũ yenyume muoyo mbere ya 2022 ngamũtiga gũkũ inyuĩ mũkĩrũgama na mũgĩthurana nĩma no niĩ na miutha yakwa na mayo makwa na urugarĩ wakwa na njuĩrĩ nene rĩ nĩ tũgakorwo ũguo how forget so let us also be careful with things we cannot control ũguo nĩguo ingiuga ndige kwĩhĩta tũratinda ũgundi nĩkĩ Raila areka Raila nĩkĩ nĩ twĩrwo gũkũ ĩni Ruto akĩregone rekei twĩnyihie mbere ya Ngai na twĩre andũ atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũrĩ thĩndĩrĩ mwene Ruto no akorwo na mabeca maingĩ Raila no akorwo na ũgĩ mũingĩ no andũ aya othe 2022 gũtirĩ ũngĩmĩgũra tũtingĩikia mbeca tuge 2022 nĩ ndaiga kando koguo siasa cithire ũguo mũthuri ũcio wĩ hau oiga ndũng'ũ rĩ thayũ nĩ mwega no andũ nĩ ahũ andũ nĩ ahũtu aiko thayũ ũyũ nĩ ũkũrehe ũtonga bũrũri-rĩ aiko thayũ nĩ rũgeithi rũu nĩ rũkũrehe thayũ na nĩ tuonete na maitho rũgeithi rũu nĩ rũkũninithia corruption nĩ tuonete atĩ nginya andũ amwe ũrĩa nĩ marahũrwo na Raila ndaragia nĩ tuonete nginya gavana wa ODM agĩthario erĩ Kidero na Ojamong Raila ndaragia koguo ndarathararia mĩbango ĩyo tũngĩenda Raila eke ũguo mena Uhuru-ĩ ũguo marathire Gĩthumo rĩ kũgerera rũgeithi-rĩ moke Murang'a magundũre iganda mathiĩ Nyandarua mahingũre bara moke gwitũ mathiĩ Nyĩrĩ mahũa ma Beniko macokio moke Thĩka Saiswell cokio nĩguo mathiĩ kũndũ guothe bũrũri ũyũ wĩna thĩna makeheragia mathĩna manyitane rũgeithi moige twanyitana nĩguo tũteithie mũthĩni biacara ikũre reke tuthome message cia Facebook ndĩra tuthome message cigana ona iria tũkoretwo tũricivĩte kana iria tũnyitĩte kũrĩa ũguo mwena wa Facebook nderwo ciĩ tayarĩ rĩu na twanjĩrĩrie na Martin Karũgũ wa Kagua thĩ ugĩte atĩrĩrĩ hau nĩ ndaregana na Ruto kũnyihia counties nĩ gũkũhũthĩria Wanjikũ mahũthĩro ma bũrũri ingĩhoya kwahoteka cituĩke inyanya ta ũrĩa provinces ciarĩ harĩa kabere macio nĩ meciria ma Martin Lecturer Kumau akauga atĩrĩrĩ bro referendum is inevitable na if it doesn't there will come a revolution but I support the referendum ũnĩ aranyita mbaru maũndũ megiĩ gũcenjia katiba na akauga atĩrĩrĩ atĩ kũngĩaga gũkorwo kwĩna ũndũ ũcio wa gũcenjia katiba nĩguo gũkorwo kwĩna revolution ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Lecturer Kumau arauga rũcinĩ rũrũ haya ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ mangĩ na nĩ maũndũ megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Ethics and Anti-Corruption Commission Twalib Mbarak rĩu nĩwe ũkuoya ũtongoria wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC thutha wa kũhĩtũkio nĩ mbunge mũthenya wa ira no ũmwe wa arĩa marĩa mareyumĩririe hĩndĩ ya ndereti ya kwarĩria wagĩrĩru wake nĩ gũkorwo Twalib arĩ abithaa wa mbirarũ na rĩu nĩ aingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa maabithaa angĩ arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa mbirarũ ĩndĩ makaheo wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte cia thirikari Kimani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria kamũira twarĩrĩirie gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio nĩ mbunge ya bũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ kiuma gĩa kwarĩrĩria wagĩrĩru wa Twalib Mbarak kuoya wabici ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kũhĩtana na ungumania EACC na thutha wa gũthũrima riboti ĩrĩa ĩtengemanirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ watho William Cheptumo ya kana Twalib nĩ agĩrĩire kuoya wĩigĩrĩrĩki ũyũ ambunge maria na mũgambo ũmwe. This House approves the appointment of Major Retired Twalib Abdallah Mbarak as the Secretary of the and Chief Executive Officer of the Ethics and Anti-Corruption Commission. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Many as of a contrary opinion say nay? Nay. The ayes have it. Twalib akuoya ithenya rĩa halake wako ũrĩa ũkoretwo agĩtungata gĩturwa-inĩ kĩu gwa kahinda ka mĩaka 6 na nĩ aingĩrire ithabu-inĩ rĩa maabithaa angĩ arĩa manatungata rũhonge-inĩ rwa mbirarũ ĩndĩ makaheo wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte cia mũingĩ makĩria iria cirĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũhĩtana na ndamathia ya ungumania na ona gũkorwo nĩ ahetũkirio nĩ mbunge
no kuma na ndereti yegie maabitha a mbirarũ kwĩhokerwo honge cia mũingĩ. There is a trend in this country now to appoint senior members in senior position from the military. I don't know whether we don't have other people who can be filling those positions. Yet we have a civilian rule government, government that is in place. And I think beside that point, I think I would need to request the president that to consider also other calibers, other persons that are qualified. Angĩ arĩa mehokeirwo honge cia mũingĩ na nĩ manatungata rũhonge-inĩ rwa mbirarũ nĩ hamwe na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji, Joseph Boynet ũrĩa nĩwe mũnene wa borithi na Alexander Muteshi ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũthami wa andũ. Mweri-inĩ mũthiru President Uhuru Kenyatta nĩ amũrire mũnene wa mbirarũ Samson Mwathethe kũrũgamĩrĩra kĩgomano gĩa gũthaitĩra ũtonga ũrĩa umanaga na njũĩ. Rĩu gũkĩonekana mwĩhoko mũnene wa president ta ũrĩ harĩ mbirarũ. Major retired Twalib Mbarak has what it takes. He has an intelligence background. He has a security background. He has worked in the military. He has a discipline. And I don't think whether he will let down the people of Kenya. Maũndũ mangĩ marĩa meyumĩririe bunge-inĩ nĩ ũhoti wa Twalib kũhĩtana na ungumania hatarĩ na kũgucania na honge ingĩ ta rũhonge rwa thitango cia mũingĩ na rũhonge rwa ũthuthuria, na ningĩ wĩgiĩ gũtigĩrĩra wũira wa kũigana na ũigananu harĩ haro ya ungumania. And Mr. Speaker, the reason why the President has engaged the office of the DCI is because there was a strong feeling that ESCC was not doing as justice as per the requirements of Article 252 of the Constitution. Andũ matanyihĩire 71 nĩo maranyotagĩra gĩturwa gĩkĩ, gũkũ andũ 14 magĩthũrimwo, na rĩu kũhetũkio gwa Twalib gũkĩonekana kũrehe mwĩhoko mwerũ wa kũgĩa na umithio mũnene mbara-inĩ ya ungumania. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani. Kiria kirenda turania haha rũcinĩ rũrũ nĩ atĩrĩrĩ, matanya ma mũndũ gwĩtwo Twalib Mbarak. Nĩ tũrona atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ arariraĩ mũno na andũ arĩa mena either military background kana intelligence background. Mũndũ ta Boynet arĩ mũndũ wa NIS. Rĩu nĩ tũrona mũndũ Twalib Mbarak nĩ mũndũ ũkoretwo na background ya military. Ũkuna tarĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩrĩa kĩratũma Uhuru ende mũno andũ arĩa makoretwo me thĩinĩ wa disciplined forces kũrũgamĩrĩra maũndũ megiĩ bũrũri? Tũngiuga andũ ta acio rĩ, harĩ ũrĩa mathomete. Ta rĩu niĩ mũici angĩrehwo haha rĩ, mũthigari nani twĩrwo tũmũrore, niĩ no njage kũmenya tũmaũndũ tũrĩa mũndũ no remwo ku identify mũndũ ũcio wega gũkĩra ũrĩa mũthigari angĩhota, to harĩ ũndũ ũrĩa maroraga. Is the same way andũ aya rĩ, their experience nĩ moĩ ũrĩa gũthiaga, nĩ andũ mathomeire kĩũndũ kĩngĩhota kũmateithia kana gũteithia bũrũri in search. Ũguo areka the right thing. Aracaria the right people. Ndũng'ũ bũrũri wa America rĩ, out of 45 presidents, 42 maumĩte military. They were military. They were people trained in the military. Na for a very long time, requirement yarĩ ndũngĩtuĩka commander in chief unless you have a military background. Ũguo nĩguo kwarĩ. Na ona ũngĩrora ta rĩu ta Uganda rĩ, na Zimbabwe na mabũrũri maingĩ Africa rĩ, north and west, most of the presidents have had military backgrounds. Tiga Obama na Clinton na hiyo na Trump, no kũragĩtuĩka Trump nĩ aingĩrĩte jeshi ya mĩeri 7, no nĩ atĩ he never served for a long time. Kĩũria kĩnene andũ mareyũria, nĩkĩ kĩratũma mũthamaki athiĩ kũrĩ jeshi na kũrĩ the borithi intelligence? Tondũ ta rĩu no ngĩrora rĩ, ũyũ waheo gĩtĩ gĩkĩ Twalib Mbarak arĩ military first of all, arĩ jeshi. Auma jeshi nĩguo aingĩrire National Intelligence Service, ĩrĩa ĩtagwo special branch. Nĩ andũ aingĩ arĩa maratwĩrorera. Auma kũu rĩ, agĩcoka akĩingĩra EACC, arutaga wĩra EACC ĩno aheo gĩtĩ mũnene, no arĩ very junior. Ona kũu agĩgũtiroka wega rĩ, akiuma kũu agĩthiĩ gũtuĩka consultant wa security kũndũ gwetĩrwo Kengen. Kũu nĩ kwa raumire, ona ngwĩciria rĩu tondũ nĩ confirmĩrwo ira rĩ, nĩ akũresign ũmũthĩ kana rũciũ hihi nĩ agũkeneana marũa ma resignation. Mũndũ ũcio rĩ, na andũ arĩa angĩ marehetwo Alexander Muteshi,
immigration gugacoka gukarehwo ona mundu urahirwo gite kia mutongoria ona munene wa NIS ni mundu wa military yaumire military kiuria uria Kameru National Intelligence Service kiuria kinene ni riri andu aya hari maraheo gite ni munene ena mwihoko na uguo na njira nene niki reke gucokerie kindu kia mbere mukiria muno uguo wero ni mundu wetirwo Lydia mundu wothe trained in discipline issues ni mari kindu gia bata muno gitagwo loyalty to the state ni wega twire andũ matuthikiriria loyalty to the state ni kuga atiriri he maundu twathoma muno tugikura twiragwo etagwo atia loyalty to pledge gatia I pledge my allegiance to the president of the nation of Kenya. Exactly. How muno I pledge my loyalty to the president and the Republic of Kenya. Nyamo ya umire UK no rigutia kerego president kwerago I pledge loyalty to the queen and the royalty ati nie na queen gutire kindu kingi ndigithania no ithu guku tumete ri na guku tutindaga gutari discipline ri most of the time loyalty itu ikoragwo nda na interest kuri arata no anyita na nikiona andu maheo mawira mau ri wira wao ri tariu aria mari immigration aria marari maundu ma borithi mbere yo ngoinite tanoka andu aria maheto mawira maingio na EACC yo ri interest ciao ni arata interest ciao ni family interest ciao ni nda. The military person is a virtue of training. Kana the police ni ati ni state ni kirauni na nikionaga erwo nduri ndoragia niki ni ugeje taru ni uri hana tha ici ri ni undu wona uraihu wa nderu ri ungejira njike undu nyamba kuria hwae ni atira zake gure niki ni kwenda kumenya urenda njike ugure no muthigari ri na mujeci ri ekaga gacoka kuria baadaye ekaga kuria thutha-ini sa ni ndarikio ndo kwendaga riu twikire uguo niki ni tuguthie ku na wira wa bururi ugubatara andu mena patriotism koguo kiugo kinene kiria kiho ri ni ati these guys are patriotic. Turekerie na gutwira atiriri matanya maku kwi mundu gwitwo Twalib Mbarak ni mariku matanya maku gwitwo Twalib ni riri ena capacity ya gwika kindu gietirwo investigations ena capacity ya gwika kindu gietirwo preparing files competent files ndiramuthaitho Twalib okono igwa agikuyu kana ni uhikitie mutumia mugikuyu tondu okondo ri uhikie mugikuyu okowe no ngi uhikie mugikuyu tondu ungi succeed gutari na muiritu wa nyumba inge mwiro thondeka fairo unengere DPP fairo ete cia kinya mbere ya igoti jaji ndari na option ingi tiga guita na kuoha turabatara uthondeke competent files sina threshold yake evidence tondu maundu maria marathie igoti ni turathie igoti ni magekwo guo o twathie igoti ni mageka atia koguo mwihoko wako kuri Twalib undu wa mbere ndamwendithiria nyoni njega wira-ini wake no ndamuthaitha tuthondekera fairo cia kuoha andu wacha maneno mingi ya kutuharibia mucoke mutinde wega andu aruriri na mukona muthenya mwega ginya turionana na tondu hino njage gucoka guku ginya mwaka mweru ri ni ndio nditukuhinga ri ndamwendithiria sabaci nguku mburi baru thufu no mutigathe we thank you muno turikirie Lydia Jone kutagira mwega na ntugukimuhoera na Ngai agiteithie tondu na Ngai ni akirora bururi uyu na kenda tuikare wega na nyendithiria andu aitu othe especially andu a Kiambu thiguku njega mugie na Christmas njega na mwaka mweru mwega na tukoragwo twi hopeful twaikaraga twina witikio ati ni twihoke ati maundu ni marithia makiagagira na ngeithie mami itu ekuria Jeremani ni njui ni kwarandorera ya murathime Jeremani Kiambu Jeremani Kiambu kana thank you muno Zach ndenda kuri